cukuru imwe ciahingwo kurumira mututhuko wa murimu wa COVID-19 na cukuru imwe matuire iharo cia cukuru migunda na irathi gikomborithio kuruta wira ungi nacio ngari imwe cia ukui wa andu ikiamba gutuo cia gukua mirigo maya mothe makihanika niguo kuregeria mucibi wa muturire uria riu urumitie njohero cia aingi. Mwena wa Kirinyaga ituro-ini ria kia muruga mugunda-ini wa Isabella Muriithi ururu wa nyeni ciuraga na kio kia mundu witungumanitie kuigana thithino iria atanyaga kumiitirira cukuru. Ni urimi ukoretwo sometimes ugitureti down ukahuthira mbeca nyingi muno kuma muhuko wiciritie ni gukorwo wina matokeo mega ugakorwo nduri namo. Mwihoko warete cukuru na mikawa ni ingiacokerie ni hinya na mururumo mweru na nyeni ciake ni ingiamuikirie king'otore muhuko ihinda ria nyeni gukura rigikinya mirango ino yothe iri mihinge na mikawa iri hingukite iramukira muigana munini wa magetha kuma kuri arimi. Indo icio ciothe irarigiriria tukahe ng'ombe tukahe nguku tukahe mburi ona gacoka ukona gutire kindu iraguteithia nakio no tugacoka tukauga ciareo ni ng'ombe ringi ti ng'ombe irakamwo iria tondu tiguo urabangite gukorwo niyo wabici yaku iria gukorwo ukiachieve. Per kilo twendagia 30 25 27 no mena mpaka 3 bob per kg unanunua na 3 bob. Urimi uyu wa mbogora tucorera mbica kigiriko kiria kiratungwo ni arimi aingi kuma matura matiganite aria matonyire migunda makihanda makirimira na kwara magitiriria mai indi magetha makinya makirorirwo. Gutire kindu gikoragwo na ruo ta mukulima arimite rutaniirie thumu akacaria fertilizer akacaria mundu wa kumurimira akacaria mundu wa gwika maundu mothe agacoka agatuika gutire kindu enakio. Riu ni ugatua ugatinangiria mburi ugatinangiria ng'ombe ugatherukiria mbuku na ingĩ ukahe maneiba ya matakina nacio ofi tando ona cingĩkomia cingĩgũteithia thabuni citingĩgũra. Iyo yari arimi ni mihang'o icokererie niguo mone kanyaga gukinya magetha mao kuria memathagira king'otore. Na nikio ni tungihoya korwo no kuoneke undu tungihota guteithio ona mateta maitu makorwo magithie nigetha tumenyeke korwo no gukorwo na kundu tungirimaga indo ta ici tigatwarwo igathii igatwarwo tukakoragwo ni turona mbeca nigetha tutigae gukua moko tukahota gukuria bururi gitu wa Kenya. Ciumia igiri thiru ahuri biacara a mboga aria maranire na ceceni ya Inooro TV thoko-ini ya Kagio ni marekereire mateta ma thoko ya matunda na mboga guikuruka kuna nicio matuire mehokete. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Julius Karithi wa Munene.